Niguo gutigirira gitiyo kia muthia kia mutigairi president wa keri wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi ni giakinyanira ugitiri niguo ngoro ya mehariria mothe. Kuma kona imwe nginyagia iria ingi gatagati ka mucii munene wa Nairobi, borithi na mbutu ya mbirarũ makuonekanaga marĩ ritho gutigirira gutiri undu ngithararirie igongona ria mahariirie na ritho ria umbirarũ. Mehumbĩte matonyo maikiro ngũrani cia ugitiri, mamwe ma kwahũra andũ arĩa magitagĩrwo, mbirarũ ciatũma kũigana na borithi arĩa mauma na mbarathi mateithĩrĩria kũrũnga-inĩ ya mũingĩ ũnyitanĩri na NYS. Mũingĩ ũkũgeragĩrio macini-inĩ ici gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũingĩrĩire na nduthoki kana itharaita o rĩothe rĩrĩa rĩngĩthararirie thayũ, na mũndũ ũgũkuĩte thaa no nginyagia angĩmĩrutire guoko, wĩna mwana ndangĩingĩrire nake, thimũ no nginyagia ũngĩhoririe, mothe kenda 10 nĩ atĩ gũtirĩ ũngĩingĩrire na ngũbia ĩrĩ mũtwe, kĩonereria gĩa gĩtĩyo kũrĩ mutigairi. Mĩhang'o ĩno nĩ ya kerĩ kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, mĩaka 42 kuma gĩkuũ kĩa president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta mwaka wa 1978. Kuona Moi yarĩ munene wa mbirarũ kwa mĩaka 24, akwamũkĩra tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga maita 19 ĩndĩ ti 21. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩ atĩ komanda munene wa mbũtũ ya mbirarũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nowe wamũkagĩra tharuti ng'ima ya kũrathũkĩrio mĩcinga maita 21. Kunyoroka kwa mibango yothe ya umuthi kuma kiroko nginyagia hwaini gukinyaniirie kurumira ngwataniro njega gatagati-ini ka maabitha a borithi na muingi, na ngikorwo ngari ino no iro yarie yacokia ngatho kumana na ugitiri wa mwanya na gitiyo kia iguru iria ihetwo thabari-ini ya muthia ya mutigairi Daniel Moi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.